Ameba aya manyitanĩte moko gĩta kĩonereria kĩa ũnyitanĩri wao na itua rĩao rĩa kũiga kando ngucanio ciao na kwaria na mũgambo ũmwe. Athuri aya maugĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũmateithĩrĩria harĩ kũrũĩra mũgũnda wa eka 54,000 wa Mwea ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ kaunti ya Embu na ya Kirinyaga gwa kahinda kanene, ũndũ ũrĩa mwaka mũhĩtũku wacũngĩrĩire ikuũ cia andũ na koguo thirikari ĩkĩrũgamia mĩhang'o yothe ya mũgũnda ũcio. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũtangathĩre thĩ yothe kana Kirinyaga gĩgima kana Kenya tũmere Kirinyaga nĩ kĩgwatanĩte ni undu wa mĩgũnda itũ. Ingĩenda kuga riũa rĩthaa thita atĩ thũ cia Kirinyaga mũtirĩ na mũnyaka rĩngĩ, tondũ athuri ene Kirinyaga nĩ meiguĩte rĩu na nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra atĩ ihoto cia mĩgũnda yao nĩ ciarũmĩrĩrwo na nĩ maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Oho athuri a mĩhĩrĩga kenda marenda minista wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũgai wa mũgũnda ũcio nĩ yacokerera, gũkũ makĩranĩra kũhĩmbĩria mĩario na kũruta macira mothe igoti-inĩ nĩguo mũgũnda ũcio ũgayo rĩngĩ. Maũndũ marĩa matiganĩte turauga nĩ tũkũthengia, twaragie na mũgambo ũmwe o nginyagia tuone, tondũ gũtirĩ bĩndĩ tũgetĩkĩra kĩthaka gitũ kĩthiĩ uguo mana niguo kana teguo. Athuri aya maugĩte nĩ magũtigĩrĩra nĩ mararũĩra ihoto cia aikari a Kirinyaga hamwe, oho makoria aikari a kaunti ĩyo mathi na mbere gũikarania na thayũ na kũnyitanĩra na atongoria a kaunti ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.